Ndakwenda munata na muthikiriria wa Rwiga rwa Mana mwathani ocio kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira kiugo giake. Kiu nikio turianagira Rwiga rwa Mana tondu mundu ndaturagio ni mugate guo wika no aturagio ni kiugo kiria kiumaga kanua ka Ngai. Ngakuhe kiugo ugakigwatira ukanyuka nakio gigatuika gia kuhinga ni wa muturira waku. Na nikio turaria horo wigie hinya wa ciugo na makiria hinya wa ciugo citu. Ni twi kiugo kia Ngai ni kiri hinya riu turaria horo wigie ciugo cia kanua gaitu no ria twagirwo ni gukorwo tukimenya ati maundu maria mothe twaragia Ngai ni aiguaga. Gutiri undu tugwetaga umuhitukaga wata gwiciria we ni good time winayo we ni itherũ ni guthekania urathekania no kiugo kiria giothe waragia Ngai ni akiguaga. Na toria tuonire Ngai ni agatutwira cira ni undu wa kiugo giothe gia tuhu twanahuthira. Ngai angirwo tuteithie tutigatuike andu a kwaragia ciugo cia tuhu no tutuike andu a kwaragia ciugo cia gwaka cia kumiriria na cia gwikira andu aria angi hinya. Amen. Ngai ni athikagiriria maundu maria mothe twaragia. Umuthi ndenda tuone ati no tuhoe Ngai toria Daudi ahoire na nigetha ciugo iria twaragia na kanua gaitu igituika cia gwitikirika maitho-ini ma Ngai. Ni tondu tumenyete hinya wa ciugo ri na tukimenya ati twagwe tondu Ngai ni awoyaga na kini kana ni awoyaga seriously. Ni wega twiyuria atiriri ni ihoya riku tungihoya Ngai iguru rigie kuhuthira ciugo citu. Na no tuhoe ihoya riahoirwo ni Daudi. Daudi uria mandiko matwiraga ari mundu ngoro yake yohanitio na Ngai ri ni kuri ihoya ria ahoire iguru rigie kuhuthira gwa ciugo ciake. Ngithoma ibuku ria Thaburi 19 muraini wa 14 mandiko maugaga atiriri ciugo cia kanua gakwa na matarania ma ngoro yakwa irogukenia maitho-ini maku we Jehova, o we rwaro rwakwa rwa ihiga na mukuri wakwa. Ihoya riega muno ni Daudi urahoya ni amenyaga kanua no ndikahuthire uru na njihitirie Ngai. Kanua no ndikahuthire uru na nyanange no nyanange ubi wa Ngai na uhuthiru wa kanua gakwa. Kanua no ndikahuthire uru na njike maundu mangirakaria Ngai, njarie maundu mangirakaria Ngai. Na nikio arahoya ihoya riri ingikuria rituike ihoya riaku na rituike ihoya riakwa nigetha tutikanahingicane na Ngai iguru rigie muhuthirire witu wa ciugo ri. Daudi arahoya akauga atiriri ciugo cia kanua gakwa na matarania ma ngoro yakwa irogukenagia maitho-ini maku we Jehova, ingituika cia gwitikirika maitho-ini maku. Warora uria njaragia ngiaria na ciana ciakwa, ngiaria na mutumia wakwa kana muthuri wakwa, ngiaria wira-ini, ngiaria kanitha-ini, ngiaria ndeika riria ndeika ngitwara ngari kana ndi bedroom na ngiruga no menya ni kinya ni kuri andu marageria nyau na makageria ng'ombe riria uramahe ciugo cia kanua gakwa ri ingituika cia gugukenagia. Ciugo ciaku ni cietikirikite hari Ngai. Ciugo ciaku no urugame na manauge ni ikenagia Ngai. Uhuthagira ciugo ciaku atia? Kuma gukiire uhuthirite ciugo ciaku atia? Ni urahuthira ciugo ciaku gukenia Ngai na kumiriria gwikira hinya upi wake kana urahuthira ciugo ciaku oro uguo urahuthira ciugo cia tuhu? Ni ihoya ria Daudi. Ciugo cia kanua gakwa mwathani na matarania ma ngoro yakwa irogukenagia maitho-ini maku. Ati Ngai urokena ni uria ndaria na ndanda ucio, Ngai urokena ni undu uria ndaria na ndugu ucio, Ngai urokena ni undu wa advice ucio ndahe mundu ucio, Ngai urokena ni undu wa kiundera kana kau. Ciugo ciakwa ni irakenia Ngai we Jehova, o we rwaro rwakwa rwa ihiga na mukuri wakwa. My brother na my sister, no tutue ihoya ria Daudi ihoya ritu ati tutikahingicana na Ngai thiini wa miario itu. Na reke njuge miario ni iria waragia no ni wamenya ni waragia through text riria urakiandikira mundu ka WhatsApp, riria urandikira mundu ka chat message, riria urandika andu ka message we no gwino no kiugo ahuthira no kiugo itinakenia Ngai. Ngai akurathime na gutuge kuni kiugo kia kenia Ngai. Uhuthagira speech yaku atia kana kwaria gwaku gwa thimu
kwaria gwaku gwa kanua kanua tu kanua ono ndikiuguo ri uhuthagira ciugo ciakwa ate ni kenagia Ngai kana ni muturagia na igatuma maitho make mage wage gwitikirika maitho-ini make ni undu wa muhuthirire wa ciugo ciaku. Ngai angiro tuteithia kanua gaitu, mĩario itu, text zitu, WhatsApp citu, email citu ituikage cia gukenia na cia guteithia. Ngai witu reke tuhoe. Ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na guturuta na kiugo giaku, na twahoya ihoya ria Daudi ati ciugo cia kanua gaitu na matarania ma ngoro citu magiro tuika magugukenagia. Tungiro tuika andu a kuhuthagira ciugo cietikirikite maitho-ini maku, tukiaria nawe, tukiaria na andu aria angi, tukiariria kuria guothe turikoragwo. Mwathani tuteithagie kwaria ciugo ingiguteithia na ingigugocithia. Tuteithie gutuika stewards faithful a ciugo iria turaria na andu aria angi. Ni twagutia na twagucokeria ngatho ni gutwariria thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Gwa Ngai akurathime na Ngai agwikaga ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wa support yaku kunyitanĩra hamwe nani gushare message na gatuika kirathimo kuri mundu ungi ona comment icio uranyandikira. Ngai arotuteithia iguru rigie kuhuthira tunua twitu, iguru rigie kwaria na andu aria angi, iguru rigie maundu maria turiaragiria ona message iria turiandikagira andu igatuikaga no icikenagie maitho ma Jehova Ngai witu. Ciugo cia kanua gakwa na matarania ma ngoro yakwa irogukenagia maitho-ini maku. Ngai akurathime na gwike wega. Asante sana. Tindia thayo. Thank you muno.